wena mashini atuongere volume tafadhali. Kelero agukuthe inagerai mwathani andu othe agukuthe inagerai mwathani mumugoce mukenete twarĩrĩre ngumo yake ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani ũkai andũ othe tũkũngũĩre mwathani mwathani nĩwe mũtũũti na tũrĩ gĩtĩ gĩake rũũru rũrĩa rĩithagia na nĩwe mũrĩithi wacio ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani tanyerai ngo ciake mũkĩmũkũngũyagĩria mũgathage rĩĩtwa rĩake amu nĩguo kwagĩrĩire ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani tondũ mwathani nĩ mwega ũtugi wake nĩ mũingĩ ningĩ nĩ akoragwo thĩinĩ ũkai inyuothe mũkũngũĩre mwathani ũkai andũ othe tũkũngũĩre mwathani ngathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika nĩwe mwega nĩ wagathwo ithe na ũriũ na roho ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani ũkai inyuothe mũkũngũĩre mwathani ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani titherũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani tondũ mwathani witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi ũcio tũkinyĩtie na kiumia gĩkĩ kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa kerĩ. Ngai ũcio nĩ wa kũgocwo nĩ wa gũtĩĩo nĩ wa gũkungumio hingo ciothe. Tũgĩũke twĩnyihĩtie mbere yake tũmũthathaiye na tũigue ũrĩa gũtwĩra na tũmwĩre maũndũ maitũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo na tũkĩamũkĩra hamwe thĩinĩ wa ngwatanĩro theru mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩka marĩa mothe tũgwĩka twĩke twĩ thĩinĩ wake nĩgetha tũrathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Endwa akwa thĩinĩ wa mwathani ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa service ĩno itũ ya mũthenya wa kiumia mweri 22 mweri wa kerĩ tũgĩũka kwĩra Ngai nĩ wega tũkĩrĩkia mweri wa kerĩ. Mũkĩigua mũnyitĩtwo ũgeni na mũigue harĩa hagĩrĩire na Ngai atũhe ngoro cia kũhora na gũthikĩrĩria na kũmwathĩkĩra nĩgetha tũigue mũgambo wake. Tũikare thĩ tũhoe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo meria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we ningĩ ũtĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ no ndwakĩra kumuthe thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna tũgoca rĩtwa rĩa kũrĩa mwetwa nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kũigua mathani avyoka nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai
nawe ndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya igai rĩtavuthaga. Maathani na njĩra nguhĩ, na mwandĩki marũa mwene okire akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ acokia ũhoro mwega akĩmũria atĩrĩ nĩ athani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ rĩ, Mwathani no ũmwe, na enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe ona hinya waku wothe. Na rĩrĩa rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Twĩ hamwe, Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro ciitũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Amen. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo rĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro kahatũro mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu, na rĩrĩ nĩrĩo ihoya. Mwathani we ũtaarire kĩndũ matukũ 40 mũthenya na ũtukũ nĩ ũndũ witũ. Twega waku nĩgetha twathe ngoro ciitũ, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩigue roho waku ĩnyihĩtie, na tũrũmagĩre hingo ciothe ũtaarani waku ũrĩa wagĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũthingu na macio matheru kũna, nĩgetha ũtĩo na ũgocwo wo ũtũũraga na ũthamaka hamwe nawe ithe witũ na roho mũtheru Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe na ndũthũraga kĩndũ na kĩmwe kĩrĩa ũmbĩte, na ningĩ ũgakĩragĩra mehia marĩa othe maherete nama, ũmba na wĩkĩre thĩinĩ witũ ngoro njerũ na iria iheraga, nĩgetha ithuĩ tũkũrĩra mehia maitũ twakwagĩrĩire twĩkage, na tũkiumbũraga ũrĩa tũthĩnĩkĩte mehia maitũ meherio kũna nĩ ũndũ wa gũkirwo nĩwe Ngai wa thĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũigue tũgĩthomerwo Thaburi. Nĩtũgũthoma Thaburi ya 32. Thaburi ya 32 tũnyitanĩre hamwe kuma kamũhari kau kemwe. Mũndũ gũkena nĩ ũrĩa woheirwo wĩhia wake, kwĩtia gwake gwakĩhumbĩrwo. Gũkena rĩ nĩ ũrĩa Jehova atangĩtua mwaganu, o ũrĩa ũtakĩrĩ na ũhinga ngoro. Hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte o ndumĩtie, mahĩndĩ makwa nĩ mendire kũhinyara. Nĩ ũrĩa ndatindaga ngĩrarama o nginya gũgatuka, nĩgũkorwo guoko gwaku nĩ kwanditũhagĩra mũthenya ona ũtukũ. Ũrũrũ wakwa ũgĩkĩgarũrũka ũgĩtuĩka tonyotu wa hingo ya themithũ. Ngĩtua gũkũmenyithia kũhĩtia gwakwa, waganu wakwa ngĩgĩtiga kũũhumbĩra. Ngiuga atĩrĩ, mehia makwa nĩ ngumbũrĩra Jehova. We nayo ĩkĩnjohera waganu wa ihĩtia rĩakwa. Tondũ ũcio mũndũ o wothe mũigua Ngai nĩakũhoyage hĩndĩ ĩrĩa ũngĩoneka. Rĩrĩa maĩ ma mũiyũro makĩruka rĩrĩa maĩ ma mũiyũro makĩruka ndangĩkinyĩrĩrwo nĩmo. We nowe wĩhitho wakwa, harĩ mĩnyamaro rĩ nĩwe ũrĩnindagĩrĩra. Ũgũtũma ndũre thiũrũrũkĩirio nĩ ndũhiũ cia kũhatũrwo kũu hatũrĩtwo. Nĩngũkũhĩgia nguonererie njĩra ĩrĩa ũrĩgeraga. Ndĩgũtaaraga
ogikubaraga na ritho riakwa inyue tigai guikara ta mbarathi kana ta nyumbu itakire na mbugwiro mathaga macio no muringa wa kanua na mukwa mwene cia kunyita nacio kwaga uguo itingigukuhiriria mundu mwaganu ri ni wa matuiro maingi ende mundu ria wihokaga Jehova egutura arigiceirio ni utugi no gikene Jehova mucanjamuke inyue athingu na mukunguye ne gukena inyuothe arungireru ngoro tunyitanire ciugo cia ugoci ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mutheru o turagwatari kiambiriria na uria gutariĩ rĩu na uria watuĩka hingo ciothe tene na tene amen tuikare thĩ tugo tũgĩthomera ciugo cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ciugo cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tũgũciona gũcokerithia maathani 8 kwanjĩrĩra kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka 20 gũcokerithia maathani 8 kwanjĩrĩra kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka 20 maathani mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ mamenyagĩrĩrei mũmekage nigetha muture muoyo na muingihe na nigetha muthie mukegwatire bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu o ũcio Jehova erire maitho manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩ akamahe no ririkanage njĩra iria yothe Jehova Ngai waku agũtongoririe mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ nigetha atume winyihie niguo akugerie amenye maundu maria mari ngoro-inĩ yaku kana hihi ni ũmemenyagĩrĩra maathani make kana aca na agĩtũma winyihie na akĩreka ũhũte agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage nao marĩ kĩndũ ũtamenyete kĩrĩa kĩo ona kana mathoguo magakĩmenya nigetha akũmenyithia atĩrĩ tirio ciki ituragia mundu muoyo no riri kiugo o giothe kiria kiumaga kanua ka Jehova nikio gituragia mundu muoyo ihinda riu riothe ria miaka 40 ri ndore watuikia nguo kana kuguru gwaku gukaimba turo menyete na ngoro yaku ati o ta uria mundu ahuraga mũriũ uguo noguo Jehova Ngai waku akuhuraga nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku ũrũmagĩrĩre njĩra ciake no mwĩtigagĩre nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩ egũtwara bũrũri mwega mũno o bũrũri wĩtwanda twa maĩ na wĩthima ona marima mariku marĩa matherũkaga maĩ cianda-inĩ ona irĩma-inĩ na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na cairi na wĩ mĩthabibũ na mikuyu na mikomamanga ningĩ nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta ona ũkĩ ningĩ we wĩ bũrũri ũcio ũkarĩaga irio itekwaga ũkahũna na ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũkaga kuo namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ maigera theri na irĩma-inĩ ciakuo nĩkuo ũkenjaga icango nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna na ũgocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro ma ciira ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ 12 gũtigatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũne na ũkorwo wakĩte nyũmba njega na ũgacitũra ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe
na wa mbũri ũkorwo wongererekete mũno, nacio fedha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete mũno, ona indo ciothe iria wĩna cio ikorwo ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũgĩrie, nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, nyũmba ya ũkombo, ona agĩgũtongoria werũ-inĩ mũnene na wa kũmakania, na warĩ nyamũ cia thĩ ikũhenia ta mwaki, ona ing'aurũ, nayo nĩ thĩ nyũmũ mũno, nayo nĩ thĩ nyotu mũno, kũndũ gũtarĩ maĩ, na nĩwe wakurutĩire maĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ, nakuo kũu werũ-inĩ agĩgũtũũria na mana marĩa mathoguo matamenyete ũhoro wamo, nĩgetha atũme wĩnyihie, na ningĩ nĩgetha akũgerie amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ, nĩguo agagwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ maku marĩa makũrigĩrĩria. Nawe ũcoke wĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ. No rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio, na nĩgetha atũme kĩririkano kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku na ũrũmagarĩre ngai ingĩ, ũcitungatĩre na ũcituragĩrie ndu ũcihoe, nĩngũmumbũrĩra na ma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ti-itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo. O ta ũrĩa ndũrĩrĩ irekwo iria Jehova araninithia ciehere mbere yanyu rĩ, ũguo noguo na inyuĩ mũkaninwo nĩ ũndũ wa kũrega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai wanyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũhere kũigua ciugo cia waraka. Number 52. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩegũnjĩta harĩ we, atherie ngoro, nĩngũka Jesũ njũke harĩ we, Theria ngoro yakwa rĩ, na thakame yaku, ngũka ndĩo mũmocu, hinya waku ũhe, ngũka ndĩ mwaganu mũno, ũgirie kwagana, nĩngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku, nĩtũgwĩtwo nĩ Jesũ atũhonokie, atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ. Nĩngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ, na thakame yaku, twakũgoca mũkũri tondũ wa thakame na tondũ wa wendo waku, twakũgoca mũno. Nĩngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ, na thakame yaku. Haleluya. Tũgũikara thĩ nĩgetha tũigue ithomo rĩa waraka rĩrĩa rĩroneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma. Tũgũthoma Roma 5, twambĩrĩrie mũhari wa 12, namba cia kuona na ihenya nĩ 1279. Romans chapter 5 starting from 12. Wagĩkinya hau rĩ,
Ũhoro ũtariĩ ũũ: kwĩhia kwa mũndũ ũmwe rĩ, nĩkuo gwatũmire mehia matonye gũkũ thĩ, nakĩo gĩkuũ gĩgĩtonya nĩ ũndũ wa mehia. Tondũ ũcio gĩkuũ gĩgĩkĩhunja kũrĩ andũ othe, nĩgũkorwo nĩmakĩhirie othe. Amu ona hĩndĩ ĩyo yothe watho ũtarĩ mehia-inĩ rĩ, ũhoro wa kwĩhia warĩ o gũkũ thĩ. No rĩrĩ, gũtarĩ watho gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo nĩ mwĩhia. No ningĩ gwata hĩndĩ ya Adamu o nginya hĩndĩ ya Musa, gĩkuũ rĩ, kĩo nĩ gĩatũire o gĩthamakagĩra andũ, ona oro acio matehirie na mwĩhĩrie ta ũrĩa wa Adamu akĩagarara watho. Nake Adamu ũcio nĩ kũgerekanio na ũrĩa warĩ wa gũka thutha. No rĩrĩ, ũguo ihĩtia rĩatariĩ rĩu rĩahĩtirio, tiguo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanire na wega wake kĩhana. Nĩ ũndũ ona gwatuĩka atĩ mũingĩ nĩ gũkua wakuire nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũcio ũmwe rĩ, wega wa Ngai ona kĩheo kĩrĩa gĩokire nĩ ũndũ wa wega wa mũndũ ũmwe, nĩwe Jesu Kristo rĩ, nĩcio ciaingĩhire mũingĩ-inĩ o mũno makĩria. Ningĩ kĩheo kĩu ti atĩ kĩaringaine na ũndũ wa ũhoro wa mũndũ ũmwe wehĩtie. Nĩ ũndũ rĩ, gũtuĩrwo kwa mũndũ ũcio ũmwe gwatũmire othe matuo oru. No rĩrĩ, kĩheo kĩu kĩaheanirwo nĩ ũndũ wa wega rĩ, kĩarutirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ aingĩ, na nĩ gĩa gũtũma matuo athingu. Amu rĩ, gwagĩtuĩka atĩ tondũ wa mũndũ ũcio ũmwe rĩ, andũ arĩa makinyagĩrio wega ũcio mũingĩ mũno wa Ngai o makĩingahagĩrĩrio kĩheo kĩu kĩa ũthingu, nĩwe ũcio rĩ, makĩria nĩ agũtũũra mathamakaga marĩ atonyu muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwe owe Jesu Kristo. Gũgakĩoneka atĩrĩ, atĩ ta ũrĩa ihĩtia o rĩmwe rĩatũmire andũ othe matuĩrwo ciira atĩ nĩ oru, o ta ũguo wĩko wa ũmwe wa ũthingu watũmire andũ othe matuo athingu nĩguo magĩe na muoyo. Amu rĩ, o ta ũrĩa kũrema kwa mũndũ ũmwe gwatũmire andũ aingĩ matuo ehia, no taguo gwathĩka kwa ũrĩa ũmwe kũrĩtũmaga andũ aingĩ matuo athingu. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa waraka. Mbele yende wapi injili ya Yesu, yende mbele, yende wapi injili yo, yende mbele, yende wapi injili ya Yesu, yende mbele, ndio maana nasema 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 yende mbele. Thikĩrĩriai ũhoro wa ũhonokanio o ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka mũtheru mũrango wa 15 kwambĩrĩria hau ĩmwe. Ũhoro mwega wa ũhonokanio o ta ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa Luka 15 kwambĩrĩria hau ĩmwe. Na rĩrĩ, etia mbia cia igoti ona ehia nĩ mamũthengereire othe nĩgetha mamũigue. Nao afarisai na andĩki marũa makĩng'ong'ora makĩranaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ amũkagĩra ehia akarĩanĩra nao. Nake akĩmera ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ng'ondu 100 yacio yũre, githĩ ndegĩtiga icio ingĩ 99 o kũu werũ-inĩ, athiĩ agacarie ĩrĩa yũrĩte o nginya rĩrĩa arĩmĩona. Nake arĩkia kũmĩona rĩ, akamĩigĩrĩra ciande ciake akenete. Na akinya gwake mũciĩ rĩ,
ageta arata ake na andu a itura riao akamera atiri ukaitukene hamwe nigukorwo ni nyonete ng'ondu yakwa iria ikurite ngumwira atiri ati uguo noguo gukagia gikeno iguru ni undu wa mundu umwe mwehia uria wiririte gukira gikeno kiria gigakeno ni andu ni undu wa andu athingu 99 aria matabatairio ni kwirira kana ni mutumia uriku ungikorwo ari na ciringi 10 na imwe yayo yure ithe ndangigwatia tawa ahate nyumba yake akimisaragia na kio o nginyagia riria arimiona na amiona ri akongania arata ake na andu a itura riao akamera atiri ukaitukene hamwe nigukorwo ni nyonete ciringi iria ikurite ngumwira atiri o uguo noguo gukagia na gikeno kuri araika a Ngai ni undu wa mwihia umwe wiririte na injiri no irathie na mbere. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoirio honokio akĩhonokia mũnye ũcio mũrũ wa Ngai wĩya mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa akĩhonokia thaka ũcio mũrũ wa Ngai. Rekei twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wanĩkĩa tũkiuga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe cionekana iria itonekaga na ngĩtĩkĩra Mwathani Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarĩirwo wa mũmwe waciarwo ithe mbere ya mĩna mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarana ti kũmbwo ombirwo ningĩ mũthemba wake na ithe mũthemba ũmwe kũna na cindo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ tondũ wa thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa itua rĩa Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũtandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nake nĩ agacoka onecithia memuona arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ tĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ na ũrĩa marĩ Ithe witũ na Mũriũ witũ na wakagocwo ona ũrĩa waragia na tuona twa nabii na ngetĩka thũmwe Katholiko na nĩ ũmwe na watũmwo na ngetĩka ũbatithio wa kweheria mehia ningĩ tĩkĩtwo kwa waku na wa mũhĩndĩ igoka amen. Endo wakwa thĩinĩ wa Mwathani tigai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo iria nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga na kũrĩa ici matũrĩkagia makaiya no mũigĩre ũtonga igũrũ kũrĩa aici mataiyaga kũrĩa indo itarĩ ona indo itarĩ ona tũmũthũa na itarotaga na kũrĩa aici mataiyaga maũndũ marĩa mothe mũkwenda andũ amwe mwĩkage inyuĩ mekage ona monao nĩ ũndũ ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo watho-inĩ ona mabuku-inĩ ma anabii tũrũgamĩte ũguo arĩa matongoragia kũgoca Mwathani moke matũgoce tũgĩe na kahinda ga kũgoca Ngai twĩitũrũre kũrĩ Ngai tũmwarĩrie Ngai tũmwĩre mabataro maitũ tũthikĩrie Ngai agĩtwarĩria tũmũthathaiye ta tũkamũthathaia rĩngĩ twamenya atĩ nĩ Ngai ũtũhete mweke ũtũkorwo twĩho kwĩna ingĩ mũno moimĩte muoyo nĩ ũtatũragwo mũno no ni nawe twĩho nĩ Ngai atũhete hinya tũririkane kũmũgoca na kũmũtĩĩa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo atia yikara ta mũraigua heho Mwathani agocwo ũmũthĩ ndĩrenda tũkaina tauga nĩ kũrũga waigua rwĩmbo-inĩ hagwetwo kũrũga ũkarũga Mwathani agocwo tũtigĩikare tũrũgamĩte atĩ ũguo tũikare tuina in actions tigo tũkaina na tũgeka in action tigo Gĩtiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũra oro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete atĩ na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waheire
tuo Gĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ wariende kũigua mbere nĩ kũgwacĩria ngoro ĩihũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo atĩ rĩrĩa ũturĩtie nduũ Gĩthaitha Ngai nawe mwende mũno tondũ wariende kũigua nĩ kũgwacĩria ngoro ĩihũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo na rĩu ndĩ mũgendi ndorete mũigua mbona ndĩraina ndĩmũgocaga mũhonokia tena rwĩmbo na ndĩraina ndĩmũgocaga mũhonokia na rĩu ndĩ mũgendi na rĩu ndĩ mũgendi ndorete matinĩ na rwĩmbo na ndĩraina ndĩmũgocaga mũhonokia tena rwĩmbo na ndĩraina ndĩmũgocaga mũhonokia ndatũũraga ndĩmuohe atũraga ndĩmuohe nĩ kamathĩna Jesũka mĩnyororo yothe kamate Jesũka kĩnjara mĩnyororo yothe na ithuĩ tuge tondũ nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte Mwathani nĩandutire ota ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa abote ciana cia Isiraeli bũrũri wa Abishagwe tondũ nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte ona korwo nĩ werũ ona korwo nĩ werũ nyota niĩ ndikawona tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani naithuĩ tuge tondũ nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nderagwo ndĩ wa tũhũ eragwo nĩ wa tũhũ Atĩkĩ? eragwo ndingĩtoria Coka akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana atĩ Jesũka akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana naithuĩ tuge tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte Bwana Yesu asifiwe. Tuge rĩa mũico tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana Oi, Ngai. tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Hallelujah. Iga nĩwe Ngai ũtũnyitĩte tũngĩathirire tene.
tiga niwe mwathani uturwirire mwathani utingikinyite ha ngumo no goci ni ciaku nikio twaiga ni wagiriire muthenya wa umuthi turaiga we mutheru gutire ngai ungi tawe ni wagiriire mwathani ni wagiriire mwathani ni wagiriire gukinyetio muthi abararia ngai ucio tumeta mona muthenya uyu ngai ni wega ni tondu wa utugi waku turaiga gutire ngai ungi uhana tawe ngai ringi ciothe ni mihianano nowe Jehova ngai wi ngai ni turatugeria ritwa riaku itheru ni turakugoca ni tondu wa wega waku turagutia ni tondu wa tha ciaku tugakwambararia tukaiga we wi mwega gutire ngai ungi uhana tawe ni wagiriire kugocwo ni ithue ni wagiriire gukumio ni ndurire ciothe ni wagiriire gutugira mwathani wa theru gatumete tuona muthenya wa umuthi wi ngai na gutire ngai ungi tawe ni wega mwathani ni utugi waku ni wega Jehova ni tha ciaku ni wega ngai ni wendo waku uria utumete turugame umuthi tiga niwe ukoretwo wi mwana witu ngai tungiathirire tene tiga ni kwirigirira ni tukona Jehova bururi waria mari muoyo ngoro citũ ingĩrĩ gũthira mwĩhoko ngoro citũ nĩ ingĩathirire kĩrĩgĩrĩro nowe ngai
nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ thengio nĩ muoyo Mwathani, nĩ thengio nĩ thayũ Mwathani, nĩ thengio nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ thengio nĩ kĩheo kĩa mbura bũrũri-inĩ witũ na matũũra maingĩ. Ngai tũragũcokeria ngatho, nĩ tũraiga nĩ wega Mwathani, wewe igũrũ mũno we Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. We nĩwe ũkuaga mĩrigo itũ Mwathani, we nĩwe ũtũkuagĩra maũndũ marĩa matũritũhagĩra, tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra tũke kũrĩ we, nawe Mwathani nĩ ũgũtũhurũkia. Thengio tondũ nĩ ũtũhurũkĩtie mĩrigo, thengio nĩ gũtũkuĩra mĩrigo mũthenya wa ũmũthĩ, mĩrigo ĩrĩa ĩraritũhĩire ngoro citũ, mĩrigo ĩrĩa ĩraritũhĩire meciria maitũ, mĩrigo ĩrĩa ĩraritũhĩire mĩĩrĩ itũ ya mĩrimũ. Ngai nĩ ũtũkuĩire, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twakwambararia ithe witũ, nĩ twagũtũũgĩria Jehova Ngai, twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe ũrarĩ kuo ira, we nĩwe wĩ kuo ũmũthĩ na nĩwe gũtũũra tene na tene. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. We ndũgarũrũkaga Mwathani, werire ndungata yaku Musa we nĩwe ndũire, tondũ ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga Mwathani. Rĩrĩa tũrarĩraga we ũrarĩ Ngai, ona rĩu ũtũgirĩtie maithori we wĩ Ngai, ona rĩu Mwathani we ũrĩ Ngai witũ. Nĩ tũragũcokeria ngatho, amũkĩra ũgoci Mwathani, nĩ tondũ wa mawĩko marĩa wĩkĩte tũkona na maitho maitũ. Tũrageragĩra kũndũ kwĩna rũkũngũ rũingĩ mũno Mwathani, na rĩu tũrakinyanga ndoro. Ũguo Ngai nĩguo wĩkaga andũ arĩa makwĩhokaga, ũguo noguo Ngai ũgunyĩtie thĩ Mwathani, mahiũ maitũ mone gĩa kũrĩa. Nĩ tũragũcokeria ngatho Jehova, nĩ thengio nĩ matũũra marĩa moirĩte mbura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ thengio Ngai nĩ kũrĩa gũkinyĩte mbura na tũkona kũngĩ gĩkuua ngari Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ wa wega waku Jehova, tũrakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũkamenya ona ithuĩ tũtiriganĩire Ngai, ona ũrĩa ũronaga tariganĩire Mwathani. Nĩ tũrĩ na gĩtũmi kĩega gĩa kũmenya tũtiriganĩire, nĩ tondũ Mwathani nĩ kũrĩ na ũndũ ũreka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio Ngai witũ, rĩrĩa Isiraeli magũthaithaga nĩgetha ũthiĩ hamwe nao na Musa Mwathani, wamerire marute mathaga mao ma kwĩgemia Mwathani, na magĩcuma mũthĩ ũmwe Mwathani nĩgetha ũtwarane nao Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa kĩngĩgiria ũtwarane na ithuĩ, kĩrĩa kĩngĩgiria gũkorwo gwaku Mwathani gũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa mathaga marĩa twĩkĩrĩte ma kwĩgemia. Amwe Mwathani tũkegemia na maũndũ matagĩrĩire, angĩ tũkegemia na maũndũ ma kũingĩrĩra andũ arĩa angĩ, angĩ tũkegemia na maũndũ ma kũhũra andũ arĩa angĩ na ciugo, angĩ tũkegemia na irema Mwathani cia gũthiĩ mehia-inĩ, angĩ tũkegemia na megemia Mwathani ma gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ithe witũ twanyiha mbere yaku, twagũthaitha tũiguĩre tha, twagũthaitha wĩiguĩra bũrũri witũ tha Ngai. Bũrũri ũyũ Mwathani twĩtukanĩtie na maũndũ maingĩ, tũgagũtiga ta Kristiano, tũgathiĩ gũcaria ngai cia mĩhianano Mwathani arĩa makwĩhokete makaga kũrũgama wega, magathiĩ gũcaria maũndũ mangĩ Ngai. Twagũthaitha tũiguĩre tha Ngai, iguĩra bũrũri wa Kenya tha Jehova, twehererie mathaga ma kwĩgemia marĩa magĩte igũrũ rĩa atongoria aitũ. Amwe makagĩa na mwĩtĩo mũingĩ mũno, mationaga andũ arĩa mamathurire tarĩ andũ. Angĩ Mwathani makagĩa na mathaga maingĩ ma mwĩtĩo, ona arĩa matongoragia nao mationaga tarĩ andũ, ona arĩa me igũrũ rĩao matimaheaga gĩtĩo. Mwathani bũrũri ũgathũkana, bũrũri ũkaga gũthiĩ wega tondũ andũ nĩ maganĩire itĩo, andũ nĩ mekwaria against ũrĩa wĩ igũrũ rĩao, mategwĩtigĩra na matarĩ na thoni. Twagũthaitha Mwathani ũtũiguĩre tha, honia bũrũri wa Kenya nĩ twagũthaitha. Angĩ tũkehokerwo mawĩra Mwathani gwa thirikari, angĩ tũkehokerwo mawĩra makambuni-inĩ Mwathani, tũkaga kwĩhokeka, tũkambia kwĩya indo cia arĩa matwĩhokeire mawĩra Mwathani, tũgacaria mĩrango ya thutha tũgacinũkia. Twagũthaitha Ngai ũtũiguĩre tha. Angĩ twahetwo mawĩra tondũ nĩ kũĩkaine Kristiano nĩ wa andũ arĩa ehokeku, no twaingĩra makambuni-inĩ macio tũkĩaga kuonania wĩhokeku Mwathani, tũkĩgĩa na mathaga metagwo wĩici, tũkĩgĩa na mathaga metagwo kwĩenda, tũkĩgĩa na mathaga metagwo Mwathani kwaga wĩhokeku. Mathaga maya nĩ matũgiĩte, ona magatũma Kristiano nyararĩke makambuni-inĩ na mawĩra-inĩ Mwathani. Twagũthaitha ũtũiguĩre tha Jehova, we ũtũũraga muoyo, no tha ciaku ingĩtũgarũra, no tha ciaku ingĩtũkinyĩrĩra Ngai, na nĩgetha wega waku ũtwarane na ithuĩ rĩrĩa tũgũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ, rĩrĩa tũgũthiĩ mĩgũnda-inĩ gwitũ,
riria tuguikara mecini gwitu Ngai twahoya wega waku twarane na ithuĩ Ngai Mwathani riria tugutungata ciana ni tuiguaga ciugo ndito iria megutwira aciari marameta angi makirehe magituthaitha tumahoere tondu aciari ni mekumeta maritwa ma nyamo tondu aciari ni mekwira ciana ciao itire kiene tondu aciari ni mekwira ciana ciao ni thina Mwathani rucine rwa mothe ta kigongona gia St Andrews ni tukwenda guguthaitha Mwathani ugarure tondu atwa aciari Ngai aria mageire mathaga ma kuruma ciana ciao gutire undu mwega mamarageria Ngai tukona ciana ikimena nginya igecuria mite iguru na mikanda angi makanyua ndawa nigetha meherere aciari acio Mwathani twaguthaitha tukinyirie tha ciako kwita gatagati-ini ka andu ethĩ ni kunenehire muno kunyua ndawa gatagati-ini kana kena iretu ni kunenehire Mwathani kwinyarara na kwimena ni kuingihire Ngai no ni tondu wa ciugo twarutire tonua twitu tukiruma ciana citu na tugiciita maritwa maritu twaguthaitha Mwathani utwiguire igwira mecii itu tha Ngai komwe gukirite ihoru tondu ni kwiititwo ni ciana konge gukaihura ihoru tondu aciari ni meyuragite na makoraga ciana konge Mwathani kuihwira ruo tondu kuri marageretie no matina kwa me mathibitari ithe witu tore oturaga muoyo twaguthaitha twiguire tha ugarurania uru uyu wokire kuri ithuĩ Ngai tukiaga gukwihoka tukiambia kwihoka maundu mangi tukiaga gutwika kristiano kuna tukiambiriria kwihoka maundu mangi Mwathani no rucini rwa mothe ni twanyiha mbere yaku Ngai twigikundi giki kinini gi St Andrews tugiguthaitha uhonie mecii itu tugiguthaitha uhonie ukristiano tugiguthaitha uhonie kanitha waku Ngai tugiguthaitha uhonie bururi witu Mwathani tugiguthaitha uhonie matura maitu na kuma riu Ngai tugie na kiambiriria kieru ithe witu niwe twathengerera tondu kiugo giaku gikuga gutire mwana wanaregwo niwe ona gutire mwihia wanatigwo niwe Mwathani twaguthaitha tuiguire tha uturirikane na kuma riu Mwathani wega waku twaranage na ithuĩ wikaranage na ithuĩ gwitu mecii-ini mawira-ini maitu na maundu maria mothe twikaga wega ucio waku Ngai uthamake kuo na ithuĩ tuonekanage andu monete Ngai toria Musa onekire gukionekana mundu ni acamanitie na Ngai tukurutagwo wira na gukerwa ya ni andu macamanitie na Ngai wao ni twenyihia mbere yaku twaguthaitha twaiguire tha no tutirire githithi giaku gia tha ni undu we wi Ngai mwega wi mwihokeku Mwathani ni thengio ithe witu ni thengio Mwathani ni twakwambararia twagutugiria tondu ni waigua mathaithana maitu ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani tuhana tacokia ngatho we mwana wanatigwo ni Jesu Otire ona umwe ogeonia merimo ya ngoro Otire ona umwe Jesu neo emathina maitu Goragia Gotire na morata za Jesu Gotire ona umwe. Thengi na utwakinya Ngai arogocwo na turathime turie gikundi kia andu ethi moke magoce Ngai na rwimbo gikundi kia andu ethi giuke goce Ngai na rwimbo. Hallelujah. Mwathani agocwo muno. Thigi kwa yuni ya turemire. Acha tuimbe yenye Mungu ametusaidia. Amen. Amen.
tuashia keyboard. Ijapo safari iwe na ugumu, utanishika mkono. Ijapo adui aje kwa vishindo, bado wewe uko nami. Ijapo safari iwe na ugumu, utanishika mkono. Ijapo adui aje kwa vishindo, bado wewe uko nami. Nasha maono yangu, miaka yote iliyoliwa na nzige, nimeona wema wako na nguvu zako maishani mwangu. Utayarejesha maono yangu, miaka yote iliyoliwa na nzige, nimeona wema wako na nguvu zako maishani mwangu. Umeyarejesha maono yangu, miaka yote iliyoliwa na nzige, nimeona wema wako na nguvu zako maishani mwangu. Barikiwa sana. Thengio andå ethä Ngai amũrathime. Tũria athuri othe moke nĩgetha magoce Ngai, athuri othe moke magoce Ngai na kĩnuthia tũcenjio mahiga. Athuri maratiga maũndũ manene magatiga mothe maroge Jesu. Athuri maratiga maũndũ maroge Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu. Athuri maratiga maũndũ manene magatiga mothe maroge Jesu. Athuri matigire maũndũ manene magatiga mothe marogere Jesu, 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 marogere Jesu. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgacĩro gũcokerera Baba, ngumo na ũgacĩro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgacĩro gũcokerera. Menyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matiotagwo. Ngumo na ũgacĩro gũcokerera, ngumo na ũgacĩro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgacĩro gũcokerera. Ngai maraya nene, riũa
ciaku coimaga nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera Petro na Johana makora kĩonje kĩa mahoya thĩndinda matiarĩ nacio matũragĩkĩra ũkĩra rĩtware kumana ũgocira gũcokerera kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku coimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera ndũkĩra nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumana ũgocira gũcokerera kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku coimaga ũtambũrũkĩtie moko igũrũ kumana ũgocira gũcokerera kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku coimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokera. Atumia mahũrĩre irũhĩ nao atumia moke magoce Ngai na rwĩmbo. Atumia nao moke magoce Ngai na rwĩmbo. Atumia Ibrahimu nĩerirwo nĩ Ngai oime bũrũri-inĩ wake rathimwo na nĩ tondũ wa gwathĩka gĩũkĩra gĩtiga bũrũri wawa rathimwo na niĩ ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke kũgathagĩria mũthuri ndĩngĩtiga kĩoania na mwathania ndathime na nĩ kũgathagĩria mũthuri ndĩngĩtiga kĩoania na mwathania ndathimwo tondũ ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke na niĩ ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke hoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ kanja ona wona thĩna tiga guoya guoko-inĩ gwake ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri makĩrĩte arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ meciria mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na mĩago ya thĩna cia gũkũ arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatũũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki rĩtĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatũũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya witũ cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatũũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ tokire na ngoro enye wega meciria makorĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo twĩkĩte. Thank you. Arũme mahũrĩre irũhĩ.
Thengio Ngai amũrathime. Tũrikoya moke magoce Ngai na rwĩmbo. Hukumu milele utaingia, lakini mchungaji ndiye Mwokozi, atakuokoa ukija kwake. Uje leo, akupumzishe, nira yake Bwana, ni nyepesi mno, bora kabisa, mwepesi mzigo, njoo kwake. Bwana je ushindi majaribuni, utapewa nguvu, njoo kwake Yesu. Kwa uwezo wake utashinda tu, Roho Mtakatifu akupumzishe. Uje leo, akupumzishe, nira yake Bwana, ni nyepesi mno, bora kabisa, mwepesi mzigo, njoo kwake, njoo kwake leo.
Iretinakyo itaheiro Meridosutane Zautaheiro Koshidaya Gaina Keriavenakyo Gweda Gogoshidaya Nakeriagyo Dedinakyo Oyangoro Mwere na meshiria Ikogoshidage We mwathi wakwa Gweda nyubore Nidaheirwo Gubura nake Nidaheirwo Indo ciakwa Ndirio muramati Na nigoigoria ciana hũthĩrwo Ndeithia ngũgocithagie Na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo Oya ngoro mwĩrĩ na meciria Ikũgocithagie we mwathi Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku na we wahe mũndũ ũmwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa wamũhe nĩ gĩaku gĩcokie nyũmba yaku na nyũmba yaku nĩ harĩa mũndũ atungatagĩrwo nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ rĩu ona andũ aya mwathani arĩa ohete nĩ mamũra gĩcunjĩ kĩu rĩu nĩ makĩrehe mwathani ũkĩamũkĩre gĩgĩthiĩ ũtungata-inĩ waku na rĩu gĩtengeria imuone ũrĩa ngũmwĩkĩra kandi kũmũhingũra ndirica cia na igũrũ wĩtĩkĩre Ngai kũkĩmahingũrĩra kũmongerera ingĩ nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ mwathani magoka mena nyingĩ gũkĩra moka nacio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ũkũmekĩra maũndũ manene monage wega waku na ũtugi waku ingĩ ũkĩmaninagĩra na ũkĩmeheragĩria ciana ngĩ mwathani na ũgĩtũmaga mathereme thengio Ngai nĩ arĩa moka na gĩcunjĩ kĩa pila kana gĩtugĩ kĩa wĩtĩkio kĩrĩa mũndũ athugire mũhaka ũcio ũrathire na akiuga nĩ ekũruta mwathani angĩ nĩ marĩkĩti na angĩ no mararĩkio na arĩa mekwambĩrĩria mwathani Ngai indo ici igĩũka mwathani nĩ ũndũ wa wĩra waku ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrutwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ na makĩria wĩra ũrĩa wĩ mbere wa gwĩkĩra kabro ona maũndũ marĩa mangĩ matigarĩte ma ũkũria wa kanitha marĩa tũngĩenda gwĩka mahinda maya mwathani wĩtĩkĩre Ngai gũcirathima igĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio na nĩgetha mwathani Ngai rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo rĩkumio na Ngai monage wega waku na ũtugi waku na rĩo mwathani gĩtugĩ kĩu mwathani mũndũ arũgamĩte nakĩo gĩtuĩke gĩa kũmũrando wĩtĩkio-inĩ wake nĩgetha agocage rĩtwa rĩaku Ngai mahoye moko-inĩ maku marathime makiumana magĩcoka na mwathani ũteke ũteithio wao amwe mwathani ona arĩa maikia thĩinĩ wa paybill nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ mwathani akĩmũrathime amũtuge na amũtware na mbere mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũrĩhagio nakĩ ngerirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai mahinda mega ma kũnyitwo ũgeni na tũkĩanagĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ nyitwo ũgeni na maũndũ marĩa marĩ mbere itũ ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete
ingĩkwĩhioka njohera na ũkariganĩrwo ngerirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Ata kwa thĩinĩ wa Mwathani ngũmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. So far so good. Etiguo maũndũ mothe nĩ mega nĩ ũndũ wao. Mwatua gwĩka maũndũ manyu mũgeka nĩ ũndũ wao, na mũgeka mũkenete mũkindĩirie nĩ ũndũ wa Mwathani. Mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ athuri a kanitha. Nĩngĩkũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, ti itherũ twĩigue o ũrĩa tũkaga twĩna ngoro njega na meciria mega, na tukiuma nyũmba ĩno nĩ tukuma tũrathimĩtwo nĩ ithe witũ. Koguo ũkĩigue nĩ wanyitwo ũgeni na njĩra njega na meciria mega. Twakinya hau nĩ tũkwenda kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Palace marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmone na matũhe ngeithi na ithuĩ tũmageithie. Ageni kuma nja ya Palace twathoma na he mũndũ ũmwe harĩa people tũgeithie na njĩra nguhĩ no twĩre kũrĩa umĩte na nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe ithuothe. Ngwenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ, rĩrĩa ndatũire njohetwo nĩ mehia na igera ciakwa ngoma kĩnjohora. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, niwe njateria nene yake waria na nowe ihũa rĩakwa rĩagĩtwamba. Ũcio we wiki nowe nĩnyonaga Ugo ũrĩa wĩtagwo tiga kũndũ na heo rwĩmbo wa inogeitha nĩ ũgĩ ũrĩa wĩtagwo tafadhali. Mwathani agocwo. Ndaina kĩbungo kĩu tondũ nyuma nervous na njĩtagwo Wambui wa Ngigĩ kuma Ruiru, kanitha wĩtagwo Fort Jesus, tũtungatagĩrwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Rev Kahiga, ndĩ Mũanglikana. Karibishirwo gũkũ nĩ wa maitha kana Mĩrĩ na nĩ ndarathimwo mũno nĩ gũkorwo service-inĩ yanyu. Thank you once again. Aini matitigagwo na mbere mahana ahunjia kana ateti na ateti mũno makĩria. Aini no makaine no nĩ wega gũgĩathĩka to gwathĩka nĩ Ngai. God bless you. Mũrĩre irũgĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthoma na ithuĩ na nĩ twendete ageni ona waini faitwo rĩngĩ kama geni. Nĩ wega ũguo. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani na maũndũ maingĩ no ũrĩa twoigire andũ metũme thĩinĩ wa maũndũ marĩa menamo. So nĩ cicitũ ciothe mwĩna jukumu ya gwĩka maũndũ marĩa me mbere yanyu na nĩ tũrakena tondũ nĩ mũtongoretio nĩ atongoria anyu wega. Athĩkanĩrai na arĩa mũndũ angĩenda kũũria kĩũria ũhoro-inĩ ũcio wĩna kĩhoto gĩa kũũria nĩgetha tũthiĩ twĩ karĩko, tondũ andũ erĩ matingĩthiĩ karĩko, matingĩthiĩ rũgendo matarĩ karĩko, na rũgendo rũu nĩ rwitũ ithuothe. Kei tũheana indo citũ na wendo na twanaheana na no tũrĩthiaga tũrathimĩtwo. Kĩria twĩke secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. God bless you all. Makofi kwake. Kanitha mũrĩega rũcinĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩ mwega nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio wa kuma Ruiru, marĩtwa nĩ John Mĩgwe, na ngaihũrwo nĩ wega wa Mwathani. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia kĩa mũthia wa mweri wa kerĩ, rĩrĩa tũrarĩ na theme ĩrĩa ĩratũtongoragia ũhoro wa kũũrĩra roho ũrĩa mũũru, na Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, tũkamũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyia mũthenya wa kiumia kĩa mũthia wa mweri ũyũ. Maũndũ maitũ mahana ta ũũ, tũkĩambĩrĩria kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri witũ Area Dean. Kũgerera desk ĩyo tũramenyithio
uhoro wa andu aria mareyandikithagia ni undu wa kirathi kia moko. Uhoro ucio ukahingwo muthenya wa kiumia giki ki mbere itu, koguo ni wega tumenyithie aria mena kuu micii, aria mareyandikithagia kana aria mateyandikithitie ni undu kirathi gikambiriria muthenya o ucio wa kiumia, na niguo wa muthia wa kwiyandikithia. Maundu macio mangi ni ngwataniro cia zones citu, tukiambiriria na Kagondo, magathoma kwa Joseph Kahuku, kana kwa Wagetitu, kwa Joseph Kahuku kana kwa Wagetitu, na aikari a Kagondo ni marorio magoka na kariko, na kuongerera na hau athuri othe a zone ya Kagondo ni marorio twetikire gutigwo twarikia githomo. Aikari a Rwaka magathoma kwa Josephine Waithira wa Mbugua, onao aikari a Rwaka mwetikire mutigwo twarikia githomo. Gituamba nao magathoma kwa Mary Woki. Kia Njogu magathoma kwa Mary Warathi wa Mutundu, na kwa wa Mutundu ni haria kurigania na Saiba ya Cui. Undu ucio ungi naguo kuma deskini ya Mothers Union, atumia aria mangienda kwiyandikithia kuingira gikundi kiu kia Mothers Union na aria meyandikithitie mone chair lady. Mugacoka atumia othe mukamenyithio uhoro wa mahoya ma archdeaconry ma kuhoya na kwihinga, magakorwo kuria St Peters Gacarage ni Jumatano eno ibere itu mweri 25, na makambiria thaa 4 cia rucini. Mahoya ma archdeaconry ma atumia kuhoya na kwihinga St Peters Gacarage kuma thaa 4 cia rucini Wednesday mweri 25, na atumia othe mugacoka mukorio mutigwo thutha wa githomo. Ungi naguo kama ni ramenyithia members aria mataingirite gikundi-ini kiu na no wende kuingira gikundi gia kama, tungatire Ngai thiini wa gikundi gia kama, kwiyandikithia ni kurathie na mbere, koguo no wone chairman kana o mu committee ungi o wothe. Ningi athuri a kama tukorio twetikire gutigwo thutha wa twarikia githomo. Maundu macio mangi ni uhoro wa imenyithia citiganite, na kia mbere ni kuma kuri family ya Simon Mungai wa Mucengei, ni maraturia na gitio uhoro wa kunyitanira nao mena gucaria mbeca ni undu wa mwana wao uri ukoretwo thibitari ya Kenyatta Referral. Mwana wao witagwo Moses Ndungu wa Mungai. Uhoro ucio wa kungania mbeca ugakorwo kuo muthenya kwao mucie ni itura ria Gacarage kuria Rumenye, na ni kurigania na thibitari ino iraukire haha Rumenye iretwo St Peter and Anne, kana ni hakuhi na kanitha wa Ambassador. Ni magukenera guthie gwaku unyitanire nao riu maretha mbeca cia thibitari. Hari kimenyithia kingi na kio ni kia aikari a itura ria Gacarage aria tuthomaga nao kana tumakinyirie uhoro ati ni gugakorwo na mucemanio wa aikari a Gacarage na matura maria marigiceirie ni muthenya wa Saturday kana Jumamothi ino turorete ya mweri 28 uyu wa keri. Marorio othe magoka hamwe na mundu othe ukwenda kunyitanira kana kwiyandikithia utheri wa Gacarage. Ni muthenya wa Saturday, na mucemanio uyu ugakorwo kiharo-ini gia Gacarage Primary School ku hall kwambiriria thaa 8. Tumenyithitio ni committee itongoretio ni retired senior chief wa Bure. Maundu macio mangi na imenyithia cia gikuo, hari kimenyithia kiumite kuri family ya Alan Mbugua wa Igogo. Alan Mbugua wa Igogo family yo ni maratumenyithia uhoro wa gikuo kia ithe wao muthuri uretwo Alan Mbugua wa Igogo kana wa Mutwe. Ni akuite akuhurukire muthenya wa mweri 19 uyu wa keri o kuu gwake mucii itura ria Gacarage. Ni marakiuria kunyitanira nao riu maracaka ya gutigwo ni baba wao wa Mutwe uria aroyo na ritwa ringi kuu kwao mucii Gacarage,
hakuhi na St Peters kanitha ucio wa Gacarage. Muthenya wa mathiko ni Friday, agathikwo muthenya wa Jumaa ya mweri 22 na mugwanja uyu wa keri kwao mucii, na ni hakuhi na kanitha ucio wa St Peters Gacarage. Hari na kimenyithia kingi, na kio ni uhoro wa gikuo kia Eric Kang'ethe Gatibwa kana Mara Mukuru. Eric Kang'ethe Gatibwa kana Mara Mukuru arari muthuri wa mutigaire Grace Njoki wa Kang'ethe. Kwao ni kuria itura ria Njiko, kwao ni itura ria Njiko Muthurwa, Kiamba sub county guku Kiambu county. Mahoya udumwe na Macakaya marathi na mbere gwake mucii kuu Njiko oro muthenya. Muthenya wa mathiko ni Jumaine, gukorwo kuri mweri 3, Jumaine no ibere itu mweri wa 3, na igongona ria mathiko rigakorwo ACK St Luke's Church Muthurwa, acoke mathiko marumirire gwake mugunda-ini kuu Njiko kuria Muthurwa. Andu-ini ha family tumenyithitio ni Robert wa Kang'ethe. Hari na kimenyithia kingi gia gikuo kuma kuri family ya Peter Mburu Kanyoro, magitumenyithia uhoro wa gikuo kia maitu wao Margaret wa Ngari wa Mburu, kionekanire muthenya wa Aramithia mweri 19 uyu wa keri. Maratuhoya na gitio kunyitanira na uhoro wa githomo kia Macakaya kwao mucii Karura ka Munyaka umuthi mathaa ma thaa 9 cia muthenya. Mathiko ma Margaret wa Ngari wa Mburu ni muthenya wa Aramithi, gugakorwo kuri mweri 26 uyu wa keri kuu kwao Karura ka Munyaka, kwambiria thaa 5 cia muthenya. Hari na kimenyithia kingi gia gikuo, uhoro wa gikuo kia Henry Gacuru wa Munga. Henry Gacuru wa Munga no akuria gwa Gacuru, kiria kionekanire muthenya wa Jumaa mweri 20 uyu wa keri, mathaa-ini ma thaa 9 kuri muthenya. Macakaya marathi na mbere kwao mucii guku Ndenderu hakuhi na Rwino police station. Uhoro wa mathiko ni turimenyithio thutha-ini. Andu-ini ha family uhoro ucio naguo tumenyithitio ni Stephen Kungu. Muthia kimenyithia gia gikuo ni kuma kuri family ya mutigaire Paminas Ngugi wa Igogo, magitumenyithia uhoro wa gikuo kia John Igogo wa Ngugi, kiria kionekire muthenya wa Jumamothi ni muthenya wa ira mweri-ini uyu wa keri. Mahoya na Macakaya magukorwo magithii na mbere kwao mucii itura ria kia Njogu, na ni hakuhi na kanitha uyu witu wa ACK kia Njogu haria opposite mucii wa Mother's Mercy. Uhoro wa mathiko ni turimenyithio thutha-ini, na tumenyithitio uhoro ucio ni Virginia Nyambura handu-ini ha committee iria irabanga uhoro ucio. Ndumiriri citu cia Macakaya ta St Andrews cirogikinyira families icio matigitwo ni endwa ao, na Ngai amahe thayo, na ithuĩ ria tukuhota tunyitanire nao, na Ngai ni eguturathima. Mbarikiwe. Thank you secretary witu na utumenyithia maundu. Ngai akurathime. Tukurugama na iguru tuheo rwimbo nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Rwimbo namba 50 namba 50. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno ngũthiĩ kũnyua maĩ ma Jesu nĩ muoyo wa tene na tene, muoyo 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 ũcio wa Jesu kanyotoke, muoyo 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 ũcio wa Jesu kanyotoke. Ngoro yakwa ĩna gĩko nĩ ngwe
kwĩrira ũmũthĩ Yesu nendaga mwĩriri ũkwenda kuoerwo muoyo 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 ũcio wa Jesũ kanyotoke muoyo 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 ũcio wa Jesũ kanyotoke. Ititherũ Ngai we no ngĩhota gũtũnyotora nĩ ũndũ we no tũiganaga. Tũkwenda gũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ ona gũtũgomania rĩngĩ mũthenya wa kiumia ona kiumia gĩkĩ kĩa mũthia kĩa mweri wa kerĩ. Tuona ũrĩa Mwathani ũtwanĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũrambĩrĩria mweri wa 2022. Guoko gwaku gũtwanĩte hamwe na ithuĩ ũgĩtũririkania Mwathani tũrĩ ihenya-inĩ tweteire tũkahutia karũrigi, na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũgĩtũririkanagia Mwathani na mweri ũyũ wa kerĩ ũhoro ũcio Mwathani wa kweheria roho ũcio wa Jerusha ũrĩa Mwathani Ngai wa gũtũma mũndũ egane na etĩye na egathĩrĩrie na ikie mateke nĩ ũndũ wa kũhũna. Na Ngai ũgatũririkania Mwathani atĩ ona ũhoro wa kũririkana irekanĩro wanatũririkania. Twagĩkũhoya Mwathani ona rĩu tũkĩrĩkĩria mweri ũyũ Mwathani, tũma kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ. Na Mwathani roho ũcio Mwathani ume thĩinĩ witũ na makĩria tũikare tũkwendete na tũkwĩhokete. Twagĩkũgoca na twagũtĩĩa tondũ wĩ mwĩhokeku we Ngai ũtũraga tena tene nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Nĩngwenda kũgoca Ngai na kũmũkumia nĩ ũndũ nĩ Ngai mwega na mũtugi ahonoketie ngoro yakwa ina kĩrĩgĩro kĩa muoyo ona kũhe gĩkeno gĩake na thayũ wake ona gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ ti hinya wakwa ti ũhoti wakwa nĩ ũhoti wa Ngai. Ngakĩmũgatha nĩ ũndũ nĩ athiĩte agĩkenagia ngoro yakwa na akamĩhonokia ona kũhe kĩrĩgĩrĩro atĩ o thutha wa gũtũũra ndĩmwĩhokete ngona muoyo wa tene tene ũrĩa gũthiĩ ngĩriraga thĩinĩ wa mehia makwa. Akĩrĩ mũhonokia wakwa na rũciinĩ wa ũmũthĩ nĩ akenetie ngoro yakwa na ngaigua kwenda kũmũtũũrĩra. Tũkagatha Ngai twamuona ona mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkoiga nĩ wega tondũ ti mũndũ erirwo nĩ mũndũ no nĩ kũringĩrĩrio nĩ hinya wa Ngai nĩgetha oke nĩgetha ikare hamwe na Ngai na andũ a Ngai arĩa metanĩtio St Andrews mũthenya wa goro mũno mũno. Tũkũgatha Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ akoretwo agĩtũririkanio nĩ mwaka witũ wa gwĩtũma na makĩria gũtũririkania twĩ ihenya-inĩ na agatũririkania ti othe menyeraga maheagwo ngerenwa no mũndũ wothe ũhotanaga nĩ akaheagwo na ngerenwa. Na tũkoretwo tũkĩririkania ũhoro ũcio wa kweheria roho ũcio wa mwĩtĩo kana kuona ta tũiganĩire nĩ ũndũ Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku. Na tũraingĩrire hĩndĩ ĩno ya thaumu ya kwĩnyerekia kuma Jumatano tũthi matukũ 40 ũmũthĩ mũthenya wa gatano kuma hĩndĩ ĩyo na matukũ marĩa tũririkanaga ũrĩa Jesũ ambĩrĩirie ũtungata wake mũndũ mũnini akĩambĩrĩria ũtungata wake na agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩgetha athiĩ akahoe Ngai wake na agatuĩke equipped nĩgetha ũtungata ũrĩa warĩ mbere yake ũkinyanĩre. Na thutha wa matukũ 40 nĩ tuonaga akĩgerio no nĩ ũndũ wa gũkorwo amenyete kiugo kĩa Ngai akiuma mũhotani. Ona hĩndĩ ĩno ya thaumu tũcoka kũririkana matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria ma Jesũ gũtũra gũkũ thutha wa gũtungata na kũrutana, matukũ marĩa acokire kũrigĩrĩria na kũnyitwo na gũcoka na kũragwo na tũgacoka tũgakuona ũhoro wa kũriũka gwake nĩgetha niĩ nawe tũkona muoyo wa tene tene. Wagĩtũririkania ũhoro ũcio wa kwĩharĩria na ũtũũro ũrĩa tũtũũraga thĩinĩ waguo na makĩria ihinda rĩa kũiguithania na Ngai tondũ gũciarwo nĩ twaciarirwo na kĩrĩa twetereire mũthenya wa kuma thĩ ĩno nĩgetha tũgacoka gũthiĩ cira-inĩ kana twaro harĩa tũgatwarwo cira nĩgetha mũndũ acirithio nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mothe aneka agĩtuĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na tondũ Jesũ oigire athiĩ gũtũthondekera handũ na harĩka nĩ agatũira nĩgetha tũgĩe ho. Mahinda maya makĩrĩ mahinda ma goro mũno marĩa ta mũkristiano agĩrĩirwo gũthiĩ akĩririkanaga atĩ ũtũũra tũtũũraga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Mweri ũyũ tũkoretwo tũkĩririkana thĩinĩ wa ithomo rĩa tũkoretwo tũgĩthoma na okorwo tina gĩthoma mũthenya ũmũthĩ gũcokeria Maathani 23 na 2 kamweri ga 15
karia gakoretwo gitwira turire uhoro wa Jeshurani. Jeshurani ndari mundu no ni andu amarekete mari athingu na kana andu ruriri rwari ruthure na nituonaga mundu gwitwo Musa akimaririkania tondu rwimbo ru kana murango ucio wa 32 ni rwimbo wa Musa na Musa aririkanagia ciana cia Isiraeli riri mari hagukuhi gukinya Jordani nigetha makaringe bururi ya mereirwo na Musa akigena hinda ria kumaririkania maundu maria mothe monete na maria mekeirwo ni Ngai uria matongoretie kuma kuria mari ku Misiri bururi wa Kobo na uria macokire Ngai kumaruta kuona njira ya kumuruta kuo na uria ekire ciama nyingi muno ahuthirite Musa ria mamukaire na akimaririkania kuria guothe magereire na akimaririkania uria Ngai amekire na uria Ngai amahota. Ate mugigakinya bururi uria twereirwo tuthie turie tunyue twake nyumba tuikare wega tutikanariganirwo ni Ngai na tutikanathiko twaji gutungatira Ngai ingi twage kuona Ngai uria watutungatite na uria atwikite akimaririkania uhoro wa kuririkana na gutura maririkanaga na noguo na ithwe mweri utukoretwo ni gwiciria kuririkana uria Ngai atwikite uria Ngai anatwika kumaria waciarirwo kumaria ndaciarirwo uria Ngai anagutwara uria Ngai anatwara hamwe na ithwe muturire-ini witu rimwe kwana korwo gwi kwega rimwe kwana korwo gwi kuru no mahinda mau mothe na gwi kwega kana gwi kuru tukoragwo tu ni hinya wa Ngai agatukire agaturuta kimera giki agatwara gikingi tari kurai na riũa inene muno no ri tucokete kuigwa kugite na riera riega ni undu Ngai ucio ni acokete kuria mbura to ni Ngai uririkanaga andu ake noguo nake Ngai ekwenda guturirikania na tukirikiria mweri uyu tutikahane andu acio a Israeli aria Ngai amekire maundu mega magicoka makianjia kuriganirwo na makianjia kuthio na kuhoya Ngai ingi cia mihianano nitoe ati ona matonya bururi cio wa kiraniro ati nituonaga Joshua akiandika akimaririkania akimera inio na mwara ya gutungatira Ngai ni na nyumba yakwa turitungatagira Ngai twatwikira Kristiano twetwaga ni tũtũratũria Kristiano no rimwe twanaga gwikara toria Ngai ekwenda na tukagugocithia Ngai na nikio mahinda maya mwathani ekwenda guturirikana tumucokerere nigetha tumenyane nake kuna na tuhingie ciiraniro ciake na tutwike andu ehokeku na turirikane ati guku ti gwitu guku ni gwa kahinda kanini na maundu maria Ngai athiete atwikite matikae guturuta wega-ini wake mathina maria metugukorwo tukiona thiini wa muhuro uyu matigaturute wira matigaturute thiini wa wega wake no tuikare tukigocaga Ngai tukiiganagiraga ni maundu maria Ngai atwikire tukimucokagiria ngatho ni undu wa wega wake no tugi wake na tukimumuhoyaga ati ona gwakwa gwikuru muthenya wa umuthi rucio ni gukwagira tondu uria tumite hinya ni uria utahotagwo uria utaceragirwo uria utacungaga no uria utanogaga ni Ngai wikaga maundu manene na aria maigaga mwihoko wa kuri Ngai ucio ni amekaga maundu mega agituririkania twathothomire thiini wa haraka uria tuthomirwo thiini wa ibuku ria Roma 5 ati na undu wa mundu umwe tu wokire wihia na ni undu ucio andu othe magituo ehia no ni undu wa mundu umwe tu nake wokire agituika muthingu na andu acio othe magituika athingu tukuririkana thiini wa githomo gia githungu tuma na kibatithio gia kana tukiririkania ubatithio uria twabatithirio twakuire mehia-ini tukiriuka na Kristo na nigetha tutwike akurugama wega turi aira a mwathani tukiumburaga mwega wake ona thaburia tuthomire ya 32 turirikanirie ati mundu gukenari ni uria woheirwo mehia make kuhitia gwake gwatwika gwa kuhumbirwo ria tungikinya horo wa kwirira mehia maitu ria tungitwika guthondeka ngwatano icitu na Ngai nake Ngai ucio ni aturathimaga to ni Ngai mwihokeku ucio we hitho citu ucio we mathina maitu ucio we maiciria maitu ni undu ni atwirite maundu maria twaigire tore guturika thiini wa Jeremiah ati maundu maria twaigire muturine witu ti mauru no ni mawega to ni Ngai ucio mwihokeku na agaturirikania atiriri ta andu a Ngai tutikae gutwika andu a guteta na Paulo ni aririkanitie kanitha wa Filipi murango ucio wa keri kamorika ga 14 mutigatwike andu a guikara mukinegenaga kana muking'ong'oraga
nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũkuona thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ, ona thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũgũtungata. Mũtigatuĩke andũ a kũnegena, nĩ ũndũ kũnegena kwanyu kana kũng'ong'ora kwanyu gũtikũrehe kĩrathimo. Nĩ ũndũ nĩguo Ngai agwenda gũtũririkania atĩ tũkĩrĩkĩria mweri wa kerĩ na tũgĩthiĩ na mbere na hĩndĩ ĩno ya kwĩnyereki na gũcokerera Mwathani. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũririkane Ngai ũcio ai hamwe na ithuĩ na ndagatũtiga, na nĩ atwĩrĩire maũndũ manene ithuĩ twaikara tũmwĩhokete na tũmwetereire. Kĩrĩa kĩega nĩ kũririkana ũrĩa Ngai anatwĩka, ũrĩa Ngai anatũhotanĩra, ũrĩa Ngai anatũkĩria ikĩro nyingĩ. Tũcaitani ndakae gũtuonia maũru, no tũkonaga wega wa Ngai, na tũtuona wega wa Ngai tũkahota kũmũgoca na kũmũtĩĩa, na tũkae gũcokerera maũndũ kana gũthiĩ kũhoya mĩhianano atĩ kana gũcaria ũteithio witũ kũndũ kũngĩ, tondũ ũteithio witũ uma kũrĩ Mwathani. Hatirĩ handũ hangĩ tũngĩona ũteithio tiga harĩ Mwathani. Ũcio nĩwe mwene mahinda, nĩwe indo ciothe, nĩwe ithuĩ mũtũmbi, nĩwe mũtũikaria. Tondũ Thaburi ya 24 gũtũririkania atĩ thĩ yothe na indo ciothe irĩ kuo nĩ cia Jehova, ona ithuĩ tũrĩ a Jehova, na koguo kũririkana tũrĩ mũhano wa Jehova. Nake Shaitani rũtha ahoire one kamweke goka gũtũma tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngai arotũteithia nĩgetha tũigue nĩ tũkwĩhoka Ngai, nĩ tũkũmwenda Ngai, na tuona maũndũ marĩa tuona kana Ngai atũrathima na indo iria atũrathima nacio, atũrathima na manyũmba, atũrathima na kĩmera, atũrathima thĩinĩ wa mohio, tũtikanone tarĩ hinya witũ. Ndũkanone nĩ hinya waku. Rĩrĩa wona maũndũ wĩkĩte, marĩa wona mekĩkĩte, ririkanaga nĩ Ngai ũkũhete ũhoti. Ta ririkana thĩinĩ wa Injili, tũririkanaga mũndũ ũmwe waheirwo kĩmera nĩ Ngai, na akiuga rĩu nĩ ndona ndĩna kĩmera kĩingĩ, nĩ ngũmomora manyũmba mathito makwa, njake mangĩ, njoke ndĩe na nyue, njoke ngene. Agĩtwo kĩrimũ gĩkĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo roho waku. Rekei tũtikanariganĩrwo, rekei tũtige kuona tarĩ ithuĩ twĩkĩte. Ona maũndũ marĩa mothe Ngai atũrathimĩte namo, tũtikone tarĩ Ngai, no tuone, tũtikae kuona tarĩ ithuĩ, no tuone mawĩko ma Ngai, na tũcoke tũtungate Ngai na ũrĩa Ngai atũhete hinya na ũhoti wake, tũtekũrora na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ũndũ o mũndũ akarĩhwo kũringana wĩra ũrĩa anaruta. Ona tũkĩruta indo citũ nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, rekei tũrute ta ũrĩa Ngai atũrathimĩte, na tũtikarute tũkĩrutĩra Ngai tarĩ kũmũhe tũramũhe. Ngai ndacirĩaga, no wĩra wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere, na wĩra wa Ngai wanakoma rĩrĩa andũ marathimĩtwo nĩ Ngai na makaga kũruta indo ciao ta ũrĩa Ngai amarathimĩte. Ngai arotũteithia nĩgetha tũmenye atĩ kĩrĩa twĩnakĩo nĩ Ngai ũtũhete, ona hinya twĩnaguo nĩ Ngai ũtũhete, ona ũhoti twĩnaguo wa gũtũma tũrute wĩra nĩ Ngai ũtũhete. Rekei tũtikariganĩrwo, rekei tũririkanage atĩ nĩ mawĩko ma Ngai, rekei tũririkanage nĩ Ngai ũcio mũtũmbi, ũcio watũrutire. Ciana cia Isiraeli ciekĩirwo maũndũ manene mũno, ciakinya werũ-inĩ, ciakinya iria-inĩ itune, cianjia gũteta. Ngai akĩra Musa, rekia rũthanju rwaku, gũkĩgĩa njĩra makĩhũtũka. No ciana cia Isiraeli na mbarathi ciao ikĩninwo, no magĩcoka kũringa, makĩona weka wa Ngai. Ngai akĩmaririkana, manyota maĩ-inĩ makĩnegena. Ngai akĩra Musa aringe ihiga rĩkĩruta maĩ makĩnyua, mahũta makĩnegena. Ngai akĩarĩria Musa makĩheo mana makĩrĩa. Maũndũ marĩa Ngai aneka andũ, no manariganĩrwo. Ona rĩu rũciaro rũrĩa tũrĩ naruo no tũriganagĩrwo, no Ngai nĩenda tũgĩe na hinya na ũndũ wa kũririkana, na makĩria kũririkana irekanĩro twanarĩkanĩra na Ngai, ũndũ twanerĩra Ngai, ũndũ twanehĩtĩra Ngai. Ngai aratũririkania tũtikanariganĩrwo, tondũ mĩhĩtwa ĩyo twaga kũmĩhingia nĩ ĩgatuĩka kĩrumi kũrĩ ithuĩ. Tũige maathani ma Ngai, tũgerere njĩra cia Ngai, twĩhoke Ngai na tũtikanariganĩrwo nĩ Ngai. Ndikariganĩrwo nĩ Ngai, ona ũkorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũkorwo wĩ muoyo ndũkariganĩrwo nĩ guoko kwa Ngai kũnyitĩrĩire, agakũherera tũhũ, agatũhe mĩhũmũ tũhũ, tondũ nĩ Ngai. Ũcio nĩ mũnene, angĩthengia hinya wake. Twarĩ mũini wa rwĩmbo ainaga, tũtingĩtigara gathao na kamwe. Rĩrĩa tũkĩna hinya-rĩ, rekei tũtungatĩre Ngai, rekei tũthiĩre Ngai, reke tũrutĩre Ngai wĩra, nake Ngai oka nĩ egũtũrĩha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri
nĩ ciarutithagio wĩra wara mũnene mũno, warĩ wa maturubarĩ na wa kũrenga nyeki, nĩ marĩrĩire Jehova amarute ũkombo-inĩ. Thank you area Dean, rekei tũrũgame ithuothe nĩgetha tũheo rwĩmbo rũrĩa tũgwĩthagathaga nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera kĩgongona-inĩ. Thank you. Ndakaire Jehova akĩhe ũtonga ũyũ mũingĩ ma, ũtonga wakwa mũingĩ wa pena mbũri nyingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa nĩ mũnyamaru, Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ndiarĩ na gwa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ ma, magetha makĩingĩha mabebe na njahĩ nyingĩ ma, na niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara, biacara ĩgĩtherema mbia ngĩingĩha ta mauti, na niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngĩhoya mwene nyaga ciana gĩthoma wega mũno, ciothe irĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ na thĩna menaguo, na niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Mwathani amũkĩra indo ici ciarutwo na wendo mũnene nĩ andũ aku, ti tondũ atĩ we mũthamaki mwega nĩ ũbataire kana ũrĩ mũthĩni, no ĩndĩ nĩtũkĩte nĩgetha tũhingie kiugo gĩaku kĩrĩa kiugaga tũtikanoke mbere yaku moko matheri Mwathani. Na tondũ andũ aku nĩ mahingia kiugo kĩu mũthamaki mwega, twakũhoya wĩtĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwaku, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima, nĩ ũndũ we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ, kĩrĩa mũndũ ahandaga kĩu nĩ agethaga. Mũthamaki mwega etĩkĩra kwamũkĩra indo ici, ũcitume wĩra-inĩ waku Ngai, na ithuĩ twamũkĩre kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagia na gĩtirehaga kĩeha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩna raika, niwe mwega nĩagathwo.
manyu na mana ti theru na mwina kiendano na andu aria angi na mwenda gukiranira na ningi mwenda guthie na mithiire mieru na mukirumagirira maathani ma Ngai muthiage na njira ciake theru gwata hindi ino kuhiriria imwihokete Ngai muyukie thakame ino theru ya kumuhoreria na mumburire Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwinyihitie muturitie ndu na uhoreri ithuothe Ngai mwene hinya wothe ithu wa mwathani witu Jesu Kristo Mungu wa indo ciothe mucirithia wa andu othe tukugurane tukuja maitu maingi maria tukuhitagia we Ngai wanene muno mahinda maingi riria tugwiciria na riria tukwaria na riria tukwika maundu maitu nitwigiragira marakara maku ni undu wamo na ugatuma tuiguire uru ni tukwenda maitu twamarikana ni tukuigua kieha mwa mundu kirikana kuitoha twagwire tha tuiguire tha tuino muno tukire maundu mothe manastele Kristo muruguo na ngitukire gutumate kwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagira mithiire kimieru nigetha kumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu Ngai mwene hinya wothe uria ithe witu wa iguru na wera ni undu wa tha ciake nyingi ati andu othe mahera mehia mao na marekerwo kumakroketa makirwo mehia mao Ngai ucio aromuiguira tha aromukirira mwehereria mehia manyu mothe aromumiriria na aromenya wa maundu mothe mega na ningi aromukinya murio tagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu ihware yako inyihia tutingieta ukire methani yako iguru ni mwathani iguru ni tha tukioka maundu maitu magiriire no makiatoka ciaku nyingi itangigereka ona ithiane kwa twa muro wa metha yaku no ene we mwathani witu we mutugo waku ni kuiguanira tha ni undu cio mwe mwathani tukira utumate mwathani iguru wega tore muro wa murugu mari Jesu Kristo na tunywe thakame yake kwa kungiagirira nigetha miri itu etio ni mehia etherio ni mwiri wake na ningi mara maitu mathambia thakame yake na bata muno ona ningi atumetwo ithu wake miri na mindi ona ake ature thiini witu otaguo amen Ngai mwene hinya wothe uria ithe witu wa iguru na urahene muru waku mumwe witagwo Jesu Kristo ni undu wa wega waku na tha ciaku akwire muti iguru nigetha atuike mutukuri nake hindi akiruta riruta rimwe nake we mwene werutire hindi iyo akiruta igongona rire thingu na riganu kuna na riagiriru ni undu wa mehia mathi othe na rawaigire na giatho-ini wake mwega muno turikana hindi ciothe gikuge yake bata maginya ria gacoka ringi ithe witu ni tha twautha mutwinyihitie utuigue na witikire ati ithuĩ tukwa indo icio wombire na nicio mugate na ndibei o tora muhonokia witu Jesu Kristo athocoke kiambire kiria githeru ria maundu mambire gwikwo ni undu wa kuririkana kunyeruo gwake ona gikuo giake na nigetha tuyukie mwiri wake murathime muno ona thakame yake ndathime utuku uria wakunyanĩirwo oire mugate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akiwenyũranga gicoka akiwoya akiunengera arutwo ake akimera kai urianire inyuĩ inyuothe uyu nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrehanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkorwo hĩndĩ ciothe mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage o ta ũguo marĩkia cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akimanengera akimera kai mũnyuanĩre gĩkĩ inyuĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkorwo hĩndĩ ciothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage Iteiro ando aganu ni undu wa kuikari muro waku na ngoro yaku nigetha ukona muotaga thira kaorega ka ukurikana ati muro wa Kristo eno ni undu waku mura ngoro yaku na witikia amen na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo ya itio ni undu waku roikaria muro waku na ngoro yaku nigetha ukona muotaga thira tanyua ino ya ukurika thakame ya Kristo ya itio ni undu waku ugie na ngatho kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Mũkũri yaitĩirwo andũ aganu gwata niĩ mwene kai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo Amena fata eo
ndĩ na meya manene mũno ingĩthambio nĩ thakame maninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩ na thakame ĩyo rĩu ndahota kuoerwo mehia mothe biũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka amukũrĩ na kĩnini kĩa wĩya wakwa kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya thũ cia ngoro cianjĩria nĩngũcihota kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo kaĩ thakame ya ũiguano nĩngenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ngucagia Jesũ ngucia mũno nĩũnyendete na wendo waku ndĩ mũndũ mwĩya ndeithagia ndigage kwĩya nduĩke o tawe ndigage kwĩya nduĩke o tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ ciĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe ũnjikaragie hĩndĩ ciothe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe ndwaraga Jesũ thiĩ nawe okũrĩa thiaga tũthiĩ nawe ndũkana ndige ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia ngucagia Jesũ ngucia mũno nĩ
nĩ ũnyendete na wendo waku, ndĩ mũndũ mwenya ndeithagia, ndigage kwĩgia nduĩke o tawe, ndigage kwĩgia nduĩke o tawe. Twaraga Jesũ thiĩ nawe, o kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe. Ndũkanandige, ndirĩ hinya, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe, ũnjikaragie hĩndĩ ciothe, menyaga ngoro ndĩ hamwe nawe, menyera ngoro ndĩ hamwe nawe. Tũnyitane Mwathani ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ tũrĩa twere matwĩhagia, ndũgatũhe magerio-inĩ na ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga tene na tene, tũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ wetĩkĩra gũtũhe ithuĩ twarĩ kũiyũkia na maũndũ maya marĩa ma hitho maamũre, irio ciria cia roho na nĩcio mwĩrĩ na thakame ĩrĩa bata ya mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ, na tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo. Naguo nĩguo ndiritũ ya arĩa ndathime ya andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩ agai o thamaki waku ũtagathira nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra, na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwa bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyite ithe witũ ũrĩ igũrũ, tũteithie na wega waku o tũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikarage tũrĩ o rũmwe na tũrĩ ngwatanĩro ya nyamũre, ona twĩkage mawĩra maitũ marĩa mothe marĩa ũtũthondekeire, twĩkage mĩthiĩre itũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru ũrotĩo na ũrogocwo kũndũ guothe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tũrũgame na ithuothe igũrũ nĩ ũndũ wa ciugo cia ũgoci. Twĩ hamwe kũgoca kũrĩa kũrĩ Ngai igũrũ, na kuo thĩ kũgĩa na thayũ na andũ maiguane. Tũgũkũgoca ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa wega waku mũnene. Ningĩ we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana wa Cero wa mumwe, we Mwathani Ngai gatũrũmeka, Ngai mũrũ wa ithe witũ, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno etĩkĩra ihoya ritũ, waikara guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha, nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki hamwe na Kristo na Roho Mũtheru wĩ igũrũ mũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ, amen. Tũrũgamĩte ũguo tũũria Archdeacon oke nĩgetha tũrĩkĩrie. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ti-itherũ Mwathani nĩ warĩtie o kwaria, ũkaria na ciugo cia tũnua twa ndungata ciaku, ũkaria na ciugo cia nyĩmbo cia kĩgoco na gũgũthathaiya, ũkaria na kiugo gĩaku gĩthome Ngai ithe witũ tũkĩiguaga, ona ũkaria na mahunjio ma goro mũno Ngai ithe witũ. Tũkuona kwendwo mũno nĩwe Baba, tondũ twĩtire nĩ ũndũ wa maũndũ macio, na tũgagũthaitha mũno ithe witũ wa igũrũ, ũndũ ũyũ Ngai ithe witũ ndũkanatuĩke kamenyero, no tũgĩage na ũndũ ũngĩ mwerũ thutha wa kũigua ũtungata wa goro ũũ. Tũinũke mĩciĩ-inĩ itũ tũrĩ andũ magarũrũkĩte Mwathani, andũ mararirikana kũrĩa wamarutire, andũ mararirikana iheo ũmahete kinya hau, kwanza mũno muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Andũ mararirikana Ngai ithe witũ atĩ tiguo gwĩka tũkoragwo tũgwĩkĩte wega nĩgetha tũgakorwo twĩho na kũũkĩra o rũcinĩ twĩgwĩ kũndũ Mwathani kũrota ũguo twatangathĩrwo mathiko ma andũ aingĩ na ikuũ,
Ngai ithe witũ ithuĩ twĩ haha tũreiguĩra na matũ maitũ na tũkona na maitho maitũ. Jehova amũkĩra kwĩrira gwitũ maũndũ marĩa mothe twerwo ũmũthĩ maratuonia atĩ kĩrĩa gĩgũkenagia mũno nĩ ngoro ĩrĩa ĩrirĩte ĩrĩa wee ũtangĩmĩira Mwathani. Tũhe roho wa kwĩrira na kũgarũrũka, twage ngarari ũkarania na roho mũtheru. Maũndũ marĩa ũratũkania Mwathani ũratũkania tondũ nĩ ũmoĩ meho, tondũ wee ndwĩyarithagia. Kũrĩa tũcokete na thutha, kũrĩa tũcokete gũtungatĩra ngai ingĩ na ticio na nĩ igugua, kũrĩa Mwathani witũ tũthiĩte cikaro itatwagĩrĩire, ona maruga matatwagĩrĩire, na rĩngĩ tũgatuĩka nĩ ithuĩ tũramatongoria. Twehereire kĩgongona gĩkĩ Mwathani watuonirie, kĩrĩa tũĩ nĩ tũgunĩkĩte mũno mũno ithuĩ hamwe na ciana citũ na ciana cia ciana citũ nĩ ũndũ wa gũgĩtungatĩra. Mwathani matukũ maitũ no matirũkaga, no kũrathiĩ ũgĩtukatukaga Mwathani. Twagũthaitha ũtũteithie ithuothe Baba twĩ handũ haha, tũikare matawa maitũ magĩakanaga, tũikare twĩiguĩte Mwathani. Ningĩ ũtũhe ũtana wa kwĩraga andũ ũrĩa Ngai waneka, tondũ nĩkĩo ũtũigĩte muoyo tũganage maũndũ ma mũhonokia witũ kũrĩ njiarwa iria ciroka thutha witũ. Nĩ tũkwĩrira mũno Mwathani kũrĩa twanaga kũmonia Ngai na hinya waku, ningĩ tũkamarora tũkamaroria njĩra iria itarĩ cio. Mwathani tũrekere nĩ twaherana ma, ũgĩtũinũkie Mwathani twĩna gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia nĩwe na gĩkeno gĩa gwĩtĩkĩrĩkĩka nĩwe Mwathani. Tũgũthiĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro na ithuĩ na ndũgũtũrekia njĩra-inĩ tondũ nogaga ta mũndũ, na twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya wa kiumia ona mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yagwetwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Mwathani atĩ nĩ ũgũtũteithia. Ũtũigĩire mbica ya magegania haha kanitha ũyũ wa goro, atĩ ũndũ ũrĩa wothe wĩkagwo na kũgwatĩria na wendo nĩ ũhotekekaga na gwĩtĩkia Ngai. Ona rĩu Mwathani njewe ĩtigarĩte nĩgetha ĩgĩe na cabros, andũ aku mokage matekũhĩhĩnywo nĩ mahiga Mwathani. Tũĩ nama na nĩ tũngĩgũthaitha Ngai ũtũige matukũ na ndũkareke tũikare mũno tũtahingĩtie wendo waku na mũgambo wanoima kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa cabros ici. O toguo Mwathani tũgĩte na nyũmba ya goro ĩna maũndũ maingĩ mũno. Rathime ndungata yaku mũtungatĩri witũ Mwathani, ĩtũtongorie ihinda rĩkoretwo rĩrĩ ritũ mũno na maũndũ manene magekĩka. Mũrathime Ngai ithe witũ na nyũmba yake na arĩa mamũtiragĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ marĩ leaders maitũ, ona athuri a kanitha na development othe Jehova, na ikundi citũ ciothe cia kanitha ũyũ twamahoera Ngai ithe witũ tũtuĩke andũ a mũrĩithi ũmwe na ũrĩa twarĩkanĩra tũgathiĩ kũũhingia. O toguo tũkũhingia Mwathani witũ maũndũ marĩa twĩranĩire mbere ya kĩgongona gĩkĩ. Tũteithie Mwathani, tũtigũka na hinya wa icoka citũ kana hinya wa mbarathi, tũgũka na gũgwĩtĩkia na kũmenya na mũndũ ũrĩa ũkũrũmagĩrĩra na agetĩkia atĩ nĩ ũkũmũhotithia gwĩka ũrĩa erirĩirie, ũguo nĩguo wĩkaga. Tũhingĩrie Mwathani twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ũyũ na mũmwendete na mũkamenya mũrũ wake Jesũ Kristo. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ, kĩa mũriũ Jesũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na ũmwe wanyu na gĩtũranie na inyuĩ kuuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Thank you. Tuinuke tukende na tugatungatĩre Mwathani. Thank you. Ngai amũrathime mũgĩe na kiumia kĩega, tũgĩũka mweri ũngĩ ũrĩa tũgũka kuga ufanisi. Kũrathimwo nĩ Ngai, kũrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Mũgĩe na wiki njega. Tũheo rwĩmbo rwa kũrĩkia. Number 273. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ kanagai maũndũ ma mũhonokia wanyu, na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ
ndirekwo na rĩa mana honokio rĩutirai maitho mũciĩ witũ nĩũkonwo nĩkuo tũkahurũka kũu kwa mũhonokia nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na rĩa mana honokio tigaga ikũnoga kinyaga ina hinya Jesu mwene nĩoigĩte ndagatũtiga ũrĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na rĩa mana honokio Mwathani tũtongorie tũkwenda ũtũtware indo citũ twakũhe tũkũrũmĩrĩre we nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na rĩa mana honokio kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama anikubati. Halo, halo, halo. Atumia. Ladies. Mugacia nĩ atumia tũratigwo. Rĩu tirai maitho mũciĩ witũ nĩũkuona tũgatũra na Jesũ bũrũri wa gĩke na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgatũnanĩre kuo narĩa. Mwathani agocwo. Happy New Year. Ladies, Happy New Year. Mwathani agocwo watoni. Mũrĩega. Nĩtwerwo atumia tũtigwo, tũtiĩrĩgĩte gũtigwo. Hĩndĩ ĩrĩa twatigagwo gũkĩgĩa kwĩna mũthenya wa Thanksgiving na tũkĩona mũhuko no ũrĩ ũmwe nĩkĩo tũtatigirwo. Ũmũthĩ twaiga tũtigwo ona tũkĩgeithanagia mwaka ũyũ mwerũ tondũ tũtionanĩte na inyuĩ. Mwathani agocwo. Ndĩmwĩre ndĩ mwega, ndĩna Jesũ nĩahonoketie, nĩndaigua tu kũmũkenera ona mwĩrĩ ũngĩ nĩũrarehete thĩna no rĩu nĩ mwega na ndĩrera baba nĩngũmũrutĩra wĩra tondũ nĩaraheire chance ĩngĩ. Ndĩna ciumia 2 ndarĩ na thĩna wa gũturwo no Ngai akĩrĩ mwega, rĩu ndĩna hinya na nĩngũmũthiĩra na nĩngũmũrutĩra. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩatũma njuge tũtigwo, tũtiĩrĩgĩte kũrutaga gĩcunjĩ kĩrĩa tũrutaga
na umuthi tuigane tukuruta na nigetha tuhote kuriha tumathire twina tuo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkũruta. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa mahoya. Twĩna mahoya ma archdiconary. Nĩ mũĩ ithuothe nĩ tũthiaga mahoya ma archdiconary na mwaka ũyũ tũramabangire me Gacarage nĩkuo tũgathiĩ gũthoma ithuothe mũthenya wa Jumatano, na nĩ marĩa tũthiaga kwĩhinga tukahoya tu tũtarĩ na ũndũ ũngĩ, tũtirugaga, tuthiaga tu gũthaitha baba. Koguo ndamũthaitha ndamũhoya andũ a Ndenderũ mũgetĩkia nĩ njũĩ mũtirĩ mwangũithia, tũthiaga hamwe mũno mũno mũno, na nĩ ithuĩ Ndenderũ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩtongoria nginya twĩ Karura, ona rĩu nĩ ndamena ithuĩ tũgatongoria Gacarage na makĩria gũtongorio nĩ Ngai. Rekei tũgathiĩ tũthiĩ tũgathaithe bũrũri, tũgathaithe baba nĩ tondũ wa bũrũri witũ, ona nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, na makĩria nginya kanitha witũ, na Ngai nĩwe egũtwĩka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrutaga mbeca cia Mother's Mercy o mwaka na mwaka ũyũ no tũkũruta o gĩcunjĩ kĩrĩa tũtuagĩrwo no kĩo tũratuĩrĩirwo, na onokorwo nĩ kĩreongereire handũ ha kĩndũ kĩnini, tondũ nĩ tũrongereirwo mbeca njega, tondũ ta Karura nĩ tũgũtwara ciringi 85,000, tũcoka twatukanĩria na ici ingĩ cia Mother's Mercy 41,000, nĩ tũgũgĩka ithabu tũkĩone mbeca iria tũkwendekana ta Ndenderũ. Nĩ igana rĩmwe rĩa 26, na nĩ njũĩ Ngai nĩwe egũtũhe. Twĩna mũnyaka tondũ mũthenya wa Mothering Sunday tũtiĩrĩte gũkorwo twĩna mũthenya ũcio no mwaka ũyũ mũtungatĩri witũ nĩ aratũheire. Koguo mweri 15 mweri wa 3 nĩ ndamũhoya mũno mũno, rita rĩrĩ tũtikũruta ũrĩa tũrutaga 500, no kĩrĩa Ngai egũkũhe tũgoka nakĩo hĩndĩ ĩyo mweri icio 15 nĩgetha tuone gĩcunjĩ gĩa gũtwara kĩa njogu na kĩrĩa kĩngĩ tũtware archdiconary-inĩ itũ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe, tondũ tuonie hatirĩ bata twaheo mũthenya witũ, hatirĩ bata njĩra atumia atĩ o mũtumia arute 500, na no tũkũruta ingĩ cia talent wiki mweri-inĩ wa 8. Ithe ti wega rĩu tũkaruta tũkongerwo nĩ athuri, nĩ njũĩ tũkaheo nĩgetha tũkaigania mbeca cia gũtwara kĩa njogu na iria ingĩ tũtware kũrĩa Karura, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Mweri 15 nĩguo mũthenya witũ wa Mothering Sunday, tũgoka twĩharĩirie atumia, twaheo twaiga gĩkabu haha, ũi ndamũthaitha mũgetĩkĩra tũrute tu, tũtigacoke mũhuko atĩ njoke kwĩra atumia mbeca itinaigana, nĩ tũkũruta ingĩ 500. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Hena ũndũ ũngĩ, mwaka ũcio ũngĩ nĩ tuokire gũthambia kanitha, na tũkiuga nĩ tũrĩthambagia kanitha witũ ikaraga wĩ mwega. Rĩu mweri icio 14 tũkĩroka Mothering Sunday, njuma ĩyo ithuothe atumia tũgoka, ũrĩa ũtekũhota kwambata harĩa igũrũ ta wa Thiong'o nĩ agakorwo akĩhura haha thĩ, nĩ agakorwo akĩnengeria ũrĩa ũngĩ maĩ, tũgoka ithuothe twambete kũrĩa igũrũ tũthambie. Nginya andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ ngũmera, amwe nĩ moĩ no nĩ ngũmera, mweri 14 Saturday thaa 3 tũkorwo gũkũ tũthambie, na tũgĩthambia kũrĩa arĩa makorwo riko magĩtũrugĩra cai, ko tũtigathambia tũinũke tũtanyuĩte cai. Twĩna mami wa Isaya haha, kaya no gakorwo akĩrora cai ũrĩa ũhana. Nĩ ndĩmwendete mũno mũno, nĩkĩo nyendete kũmahũthĩra mena wa Thiong'o na wa Toni, ndĩmendete mũno mũno tondũ nĩ manderete mũno mũno. Thengiũ mũno. Ũguo mweri 14 no tũkwanĩrĩra, no njuma ya mweri 14 tũgoka ithuothe tũkumuthe gũkũ, tũkurumanie itĩ, tũthambie itĩ, tũkĩrora tondũ twakorire kwĩ Bigiji cithindĩkanagĩrĩrio gũkũ itĩ-inĩ. Mũndũ arĩkia gũtanuka mathindĩkanagĩrĩria gũkũ itĩ-inĩ, mũgetĩkĩra tũke tũthambie mũciĩ witũ, tũhate mũciĩ witũ ũikare wĩ mũtheru. Ngai wa moya mũrathime. Wa Mercy ndũnjoera mbeca cia andũ atumia a Rwaka.
nake wa mwendia arĩ Gĩtuamba. Rahabu harĩa Rahabu haha onekero nĩ andũ ake Njogu, nake Gladys Wacirũ haha Kagondo. Na Ngai wangu amũrathime na mwĩkega tũgĩcemania Jumatano. Thank you so much. Check 1 2.